Kũrũmĩrĩra kũnyitĩkana gwa thiagĩ ya Natis ĩrĩa ĩrĩkanĩte gũkorwo na gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria gĩa thumu wa aflatoxin na ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa andũ wa mwĩrĩ, rĩu rũhonge rũrĩa rũroraga ũigĩrĩrĩki wa indo nĩruo KEBS nĩ rwĩkĩrĩte mũkonde riboti ĩno. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa rũhonge rwa KEBS ĩrekereirie yugĩte atĩ Nĩguo gũtigĩrĩra nĩ twathaitĩra Akenya, nĩ twĩkĩte ũthuthuria wa thiangĩ ya Natis na nĩ twĩkĩrĩte mũkonde atĩ ĩrĩ na gĩkĩro kĩa mũigana wa 25.13 parts per billion, gĩkĩro kĩrĩa kĩrĩ igũrũ makĩria gũkĩringithanio na gĩkĩro kĩrĩa kĩhĩtũkie. O ndũmĩrĩri-inĩ ĩno, KEBS nĩ ĩrũgamĩtie marũa ma ũruti wa wĩra ma kambuni ĩno ĩthondekaga Natis ĩrĩa nĩ Jetlag oro ũndũ ũmwe na kambuni ingĩ cia gũthondeka thiagĩ iria nĩ Triclover na Mother Nature's Product. KEBS yugĩte kuma tarĩki ĩmwe mweri wa mũgwanja mwaka mũhĩtũku nĩ makoretwo makĩũngania thiagĩ kuma kũndũ gũtiganĩte nĩguo gwĩka ũthuthuria. Kambuni ici iria itunyĩtwo marũa ma kũruta wĩra, KEBS yugĩte makorwo makĩeheria thiagĩ ciao matuka-inĩ kũrĩa matwarĩte na ningĩ matigakorwo magĩthondeka kĩndũ. Rũhonge rwa KEBS rũkiuga no megũthiĩ na mbere na gũtabania ũthuthuria nĩguo kũhukia indo iria itagĩrĩire na itakinyanĩirie ikĩro. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.